Nĩ kĩharo-inĩ gĩa Gakoigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a, kũrĩa athuri, atumia, anake na airĩtu matinda makĩũmbũra mbĩri. Aya othe o mũndũ agĩcomora icoka na gũtema ihenya ta nyaga hĩre nĩguo atuĩke wa mbere kũhutia karũrigi. Okorwo nĩ gavana kana arĩa maregister na sport magerie at least onokorwo nĩ camp kũgĩa na camp thĩinĩ wa Murang'a, at least ũndũ athaki mangĩcokanĩrĩrio nĩgetha tũhote gũtap talent. Mathako maya matabanĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, mũnini wa gavana na CC wa mathako makĩranĩra gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra mathako na kũnyitĩrĩra iheo cia athaki. Na commitment itũ twĩta thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota ku develop talents cia mbeũ njĩthĩ nĩgetha matikahingĩrĩrie maũndũ macio. Nĩ ndĩramenya o ta ũguo ngugĩte haha kabere tũkĩhingũra mahenya maya maratengerwo thaa ici kĩharo nĩ kũrakoretwo kwĩna ithako thĩinĩ wa mathako-inĩ ma Murang'a County na tũtirenda tũthiĩ na mbere na ithako rĩu. Tau mũthenya wa mũthĩ tũuga andũ arĩa magũkorwo magĩcinda mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmatwara regionals na tũrĩko ma support mathiĩ nginya nationals. Na go mĩbira twambĩrĩria mĩbira tũgũkorwo tũkĩ-invite timu iria nene ta Gor Mahia, tũ-invite coach na managers, tũka-invite nginya Kenya Police na Armed Forces nĩgetha magoka, coaches cia timu icio magoka, timu ta Ulinzi, coaches magoka gũkũ nĩgetha magakorwo magĩetha kĩndũ gĩtagwo talents, magetha andũ arĩa mangĩhota kuoya mamahe wĩra. Gũkĩrĩ ũguo andũ ethĩ makĩria airĩtu nĩ morĩtio kwĩyumĩria na kũnyita itemi mathako-inĩ. Mũno nĩ ingĩũria airĩtu, ladies metĩkĩre kwĩyumĩria ku participate kũrĩ mathako mothe kumagia athletics nginya football. Tuna mũthako mwerũ wa cricket thĩinĩ wa Murang'a County, tuna volleyball, koguo kuma ng'ongo ciothe cia Murang'a County no njũrie airĩtu meyumĩrie moke mathake tondũ opportunities ciĩkuo nyingĩ mũno thĩinĩ wa mathako. Na ũmũthĩ ndateng'era kilomita 10 senior women. It was part of my build up tondũ I have been following my program. Nĩtũrahingũrire program mweri ũyũ wa December na nĩ ndakena course ĩyo nĩ njega, ndingiuga nĩ njũru, nĩ njega biũ na maũndũ mothe me sawa. No kwĩra kaunti ya Murang'a nĩ wega mũno na nĩ gũcokia tondũ he rĩngĩ marorĩte, nĩ gũcokia mahenya maya nĩ twakena mũno. Arĩa mahotanire mekũheagwo mbeca baribari na nĩo magathiĩ kũrũgamĩrĩra kaunti ĩno mathako-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kaunti-inĩ ya Kiambu. 2 kilometers nindacida ndacoka ndaigua mwĩrĩ bado ũrĩ na hinya kidogo, ndoka ndateng'era 10 kilometers ndaingĩra namba 3 na rĩu tũrathondeka timu ya gũthiĩ regional kũrĩa ndĩrahope Ngai ateithia nga perform better. Ningĩ nĩ ndacokia ngatho tondũ kĩharo gĩkĩ gĩa Gakoigo nĩ gĩatiganĩirio mũno. Thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ ĩragĩtiganĩirie mũno, no thirikari ĩno ya ndagĩtarĩ Rungu wa Kang'ata nĩ tũrahĩtũkirie supplementary budget na kĩharo gĩkĩ nĩkĩo backbone ya itũra rĩrĩ rĩa Gakoigo. Rĩrĩa mĩthako yoka gũkũ maita maingĩ noguo andũ aya marigicĩirie haha kana aikaria gũkũ marateithĩka na thoko ĩkahana ta ĩrokĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gakoigo Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.